Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Ndakugeithia mwiroreri witu wa muthenya wa umuthi nie ngetwo Nũngari wa Mũchai na ngakunyita ugeni guku gwa Kameme TV muthenya wa umuthi, muthenya uria tugukorwo tukinyitanira nawe tukiaririria maundu makonie uria tugwikana ciana citu ihinda riri inene me holiday. Ni tugukorwo na ndagitari ni mutarani wa meciria agitwira maundu maria twagirirwo gwikana ku engage ciana citu gutigirira ati ni twahota kuma engage throughout ginya hende iria makahingura cukuru. Ni atia tungihota kumateithia, ni atia tungimeheria social media-ini, ni atia tungihota kumateithia na mathome kindu throughout this holiday. Tugukorwo tukinyitanira nawe kumagia riu ginya riria ciri handa thaa 1 cia hwaini. Nie ngetwo Nũngari wa Mũchai ngakwira itikira tunyitanire nawe kumagia riu ginya riria ciri handa thaa 1 cia hwaini. Karibu sana. No waranirie na ithwe ndumiriri yaku ni tukumeyamukira kuhitukira Facebook na kuhitukira ndumiriri nguhi itikira kwaraniria na ithwe utwire mawoni maku no twire kuri ori na wagitinda atia. Karibu sana. Nigukorwo ngioya message itiganite cikonie ndumiriri iria tugukorwo mohoro maria tugukorwo tukiaririria muthenya wa umuthi. Twina mutarani witu uri ugukorwo agitwira ni ate tungihota ku engage ciana citu tondu ni kuratwika ciana ici ri ni iratinda muno mitambo-ini. Ukona muciari nake WhatsApp, ugie TikTok, ugie Facebook, ugie TV-ini, ciana ici ikona ni irorira in between. Ni tugukorwo na mutarani karibu sana twaranirie nawe nigetha tumenye maingi makoni uria tuku engage ciana citu ndigutigerera ati ni mahuthika o uria kwagiriire. Asante sana ndagitari, karibu sana. Ni thengio ni ndu wa guka wetikire tunyitanire nawe nigetha tutare aciari. Kwina maundu maingi muno twagirirwo kumariria uhoro ukonie uria tukuma engage tutigirire ati matinorira hindi no me holiday. So karibu sana. Ni ndera muthikiriria witu ati wi mutarani na ni tugukorwo tukiaririria tugwika atia ciana ici tugucinyita. Thengiũ muno. Karibu sana. Ni muthikiriria pio ni ndakena ni tondu wa gukinya guku na kumenya ati ni wikaire hau nigetha twaranirie nawe. Ni ndiramenya ciana ni irokire na irahinga na ciana iria twina cio uguo ihingite iguthie akuhe mieri iri. Ni ihinda inene. Ni ihinda inene twikarite nao na turerigire ona tugithi kwambiria ndereti itu ati ciana citu ikirikia mieri iyo iri na igicoka Januari kuhitukira program ino ni megukorwo mateithika aciari ona ciana. Aciari ni marateta muno na makauga ciana ni iraria ni mararia muno na tukaga kumanyita uria kwagiriire. Ungirora taru uhoro wa ciana iria irarerwo na TV ukona ati mwana ena mieri 6 ginyagia mwaka muciari nda engageaga mwana ucio. Mwana ucio akoragwo TV-ini akiinirwo Baby Shark, TV-ini yo babysitter. Tugwika ati nigetha tuhote tuma tondu tariu ithuiri tene ni twathakaga ginya thaa 1 cia utuku tugathie tugatinda tugithaka ati ona wainuka ukuria ukomete ni tondu already mwiri ni munogu. No ciana cia thiku ici ri mwana uyu ginya urona ta mekuge iguku haha ni gutinda mainamirire tablet-ini kana thimu-ini kana TV-ini. Tukunyihia atia uhoro wa TV na social media na ni njega no tukumihuthira atia na njira njega igutuguna? Eki muno. Nyambe ngore muciari na muthikiriria ciana kuria no nginya tondu ihinda riri maratura kana mwiri wao ni uretie irio ni ndu wa the hormones na ni gukura marakura. Koguo wendi witu ni ati uthukume
nigetha wone irio ona hau gatire na thina thina urokira TV ino na social media wa mbere mwana aciarwo matuko maya ni araikaro hanini nginya mweri wa gatatu ri ni arakorwo agisensi TV na agisensi thimu uria gutahotekaga hindi wengi agikinya mieri 6 o utogo waiga yekirwo ri akamenya erwo ahorere mwana cio anjiriria undu ucio thiini wake ri agiuka gwitwara ri arathia nyitite thimu iyo kana nyitite aingirite social media undu wa mbere ngwenda kwira ciari maundu macio ni mekugiririria tugie na kindu gitagwo kuonana maitho kwa maitho na ciana citu wa mbere ni mekugiririria mwana ucio ona oro wa ku develop language oro wa gutuma mwana ucio agie na mwario na diraiga mother tongue diraiga oro wa meciria make kuhota guthutukania na gukurana hindia twathomaga twaigirira ibuku haho guo twarora ri meciria mari undu mekaga riri urathoma meciria ni mahotaga gukurana A na B na gutamuka no indiria twaikara mwana ucio ndari undu ungi areka no kunyita nyitite social media no guthia na keyboard iragira mundu kila kitu ikurehagira alphabetical order ona ni gukuhe kiugo kiu igakwira atiriri ni kiri kurenda igakwira ithatu ugagisuggest hindi yo hakiri ciaku itiraruta wira muno niguo na undu ucio ni utumaga ciana icio ciage gukuria meciria uria magirwo ni gukura undu ucio ngwenda kuga ni atiriri iria mwana ucio arora thini wa social media ni kuraga uhoro wa andu ku develop kindu gitagwo communication skills nwimenya mwana uyu arakarire na atarakarite tondu mundu arakimirora uguo o atumitie na nginya aritheka wiki uigue ni atheka tondu kuri undu ona no we ndungihota kunyitanira hau aratheka marakiuga ni uguthie search ini wone niki kuonaga ni no menya riu ukaigua mundu atheka ndunamenya thekio niki koguo andu makaga kindu gitagwo na niki uracoka kuona ciana ici ciagimara mathie guikarania micii kana ni ahika kana ni agia na mucii kana ni ahota guikara na andu ni mekuhitania muno tondu mawasiliano kwaraniria kwari njira ya Ngai ya kumba mundu na social media ni roka ikanina ndeto iyo undu ucio ndenda kwira ciari atiriri hari maundu tungika nigetha tuhote guteithia number 1 muciari ni abatie kubanga na mwana na ti kumubangira hau tunyite wega na niho muthungu igaga collaboration gwitana mahinga tuikaikara twitane twirane atiriri ni tukubatara kuiga mikakati na maundu maria tubatie kurumirira holiday no undu wa mbere turauga atiriri ni tugu-create ihinda turionanaga hatari na gadgets koguo ni turicemanagia onoko ni twarikia gwika undu kana ni kiroko tukagia na ihinda tutarahuthira tukaraniria tukaiga atiriri mundu wothe ri oke haha na ndagoke nayo kana makiria kana tukiria tuige hau na tugacoka tukerana atiriri ni tugu-create hakona handu tumitaga gadget off tugacigaga ugithie toro mwana ucio kwanje munini muno uyu mumenyeria ati tugithie toro twarikia tuigaga gadget citu ha tukaingira kuria tugakoma mwana ucio gutwikaga tore mandiko muigite ati menyeria mwana njira iria rithiaga ungimumenyeria ati ni hindi ya gukoma tuige haria tugakome kana wathi uigaga haha ukahoria ugakoma undu ucio angimenyera kuma tene ni uturaga thiini wake undu ucio ngi ni uhoro wa kuga gatiriri ni tuthie nja tugeke activities ira involve maundu maria tureka na moko ni dirikanaga December dirikanagirwo tondu tugaga andu ingi mahingaga December no ni ndiakire December andu ingi mahingaga airu ingi moraga December ni undu wa kahua tondu reke ngure twakora kahua keruite tukihinga na ni kuiraga riu ni twatuaga kahua muno mundu eragwa anyite raini yake na mami magatigwo makiruga na marikia kuruga magoka tugatua no ni gwakinyaga handu tukaheana story nyingi ni kwari story nyingi muno tugitua kahua ona muthi uyu aciari ona tungiaga gutua kahua twi tauni ni kuri kahua ga tauni no turute nguo Saturday mwe tugi o muthi turahura turi ithuothe o mundu ekirirwo kirai giake na tukoiga uri okuhura wega na mbere ri ni akugurirwo kindu kaundu kau kangikirwo undu ati ni turaruta wira twi hamwe
undu uria watuteithirie no gituhe utonga muingi wa ngoro ri ni aciari aitu kuruta wira na ithi makirietaga ihinda Saturday ati wona tweka tuke tuhure nguo twi hamwe tucoke twike undu ucio ni watumaga tumukanie na ngoro tondu hindi ria uraruta kawira hakiri ciaku ni korwo ciehereire meciria mathina ugeciria undu ucio ureka koguo ni ndirekira hinya atiriri tugie na handu tungita gadget off ni tukwaraniria tugacoka tugeka maundu physical tutari nacio ihinda inini nigetha ciana ikahota gukorwo ikiumukania na ithi ni thengi muno ndagitari no andu aingi marauga atiriri tene ni kwari na mwana ari wa community areragwo ni community ati ona ni ungiekire undu by the time urakinya mucii muciari wako ready ni oi no ona ni yo neighbor ni ari na rutha rwa gukuhura thiko ici ri ona mwana wene ndahutagio wonaga neighbor waku aturite agwetereire uguo tugacoka tukona atiriri mogwati maria mekuo thiko ici tukona kwina ati gutwikite ati ginya mwari wa nyukwa kana muru wa nyukwa ndungimwihokera mwana ginya rimwe aciari ukona aciari rimwe neo maratwika kigio na mutino kuri ciana ciao andu magetigira iyo horo wa community ni wega muno uguo twahuraga nguo na gutuvira hamwe na gwika maundu hamwe no thiko ici ri wa mbere nyumba iria twikaraga nuonaga mundu aingira nyumba ciana ciake aikaraga nacio kuu na igakanyirwo koguo ri tugwika atia tondu society riu ni hau niho turi that is the reality of life tuguhota atia kugia na mahinda ati mwana waku safe but on the other hand ni areka maundu maya agorwo ni gutuma no arikana uria twatumaga bebe na mboco na bini tugatuma mikwa goda twatindaga tugika uria ni twarugaga ni twekaga tapu na mathako macio mothe na kwaica miti na kiri tugwika atia nigetha tunyitithanie maundu maya meri ati mwana waku nduri na thina ona moya na ngurufu ni mathie matinde kuna ukimenyaga ni wehokete mundu ucio thank you muno maundu macio waiga ni ndetikania namo na ona ngiongerera undu ungi umwe ri kwina insecurity koguo still ni urona muturira turatura ti uria wariho kundu mwana waku no okio ni mundu guthi uria gwathie na ndunamenya koguo ni uretigira na gwitigira kou ti kuru tondu mahinda ni macenjetie njiraga ciari undu umwe ati ciana iticenjagia ni mahinda macenjagia children do not change, it is time that changes tondu mwana ndari hindi ari aciarwo na magego tiga mai ai niguo ai ni turehagira kana kararia agithekaga ati ona ni aciarwo ro riu na ni kanjia kwari ati ni kanjia kiria utiganu uri uri kuo matuko the technology ni ai no ndio itore wabe umenye ithire kora maciarirwo nyumba ona ndabathaga guthie thibitari twacokire kugira birth certificate rita na tutiahinguragia maitho mieri kwanja itandatu ati ni mekura twahinguragia na thiko ya mugwanja thiko ya mugwanja ati utheri ni uguo gucina mwana ore na riu mundu aciarirwo nyumba ya ndoro aciarirwo na hau thiini ndiri dirisa riu thikiriria riu mwana akona atiriri ona hingoria maitho ri ndari kindu no ndumarona riu akiuga atiriri ndikimahingio biu no thiko ici mwana akiuma maternity kiria labor ward ucio okaga ekete atia akurite baitho ahingire utiganu wa mwana guciarwo indio na riu no ucio no uhoro wa mwana gukurira nda ya nyina no ria kuraga guturite uguo kuma tene na tene ngakiuga atiriri muciari mugire ni amenye ati mwana ndagarurukaga ni mahinda mekaga atia magacenjagia na angiko ni tukota guteithia mwana uyu ri tuguthoma mahinda ria mari niguo tucoke tuikare thi tuyuria atiriri tungituika relevant atia at this time tungihota kurera mwana uyu atia nigetha ahote gukikopu na maundu maria mari kuo wa mbere ndenda kwira ciari undu wa mbere very important ni ku understand ati technology riria yokire ni yokire kuite maundu na muciari ndakae gwi separate na maundu ma technology aca augage ati ni ukuvatara ku navigate maundu ma technology na mwana waku tondu hau niho turi navigate the change in technology tiga kuonaga ati thimu yaku uramenya M-Pesa ukamenya SMS ukamenya na karega kuoya anything else ni mwana urera agwikire koguo ndenda kuga ati micini yo ituri o kou turehinga ni ndwa insecurity ri kuri undu tungika
no tunyitane na andu aria twi nao itura no tunyitane na religious based groups kanitha-ini kwanyu gakorwo atiriri ciana ri ciakinya thaa mugwanja ri ciaria ranjiri no ithie kanitha na ituike cia guikara however mwana ucio na ciari na community no nginya iki undu umwe no nginya twirute kumenta ciana niguo kiria twikaga ri we monitor before mentoring mwana ugikinya uguo uramoreria gate-ini ni muthire ku kuri mundu okete no keke you are monitoring before mentoring yes ungimenta urunge mwana ucio wega ni ake monitor koguo no athie group-ini ya andu aria angi no athie ciana iria ingi haria ciri na hote guikara wega tondu ni ekuhota kwirungamiriria number 2 reke iturute ciana citu kindu kia mbere biu kugia na mihaka boundaries mihaka ni o mundu tawe uri uguo tuikaire thi nawe andingiuka njikare haria wikarite niguo ingiuka ni ndaguikarira ni ndakuranga na ni ukundora unjuria atiriri ko tari na mihaka you are in my space you are in my I'm interfering with your space riu ri mihaka ni very important kuria gicuguto ni twari gicuguto mita mivaka na ke muthu airi amitite mipaka ama ua na nguhe kioneria kiega ri barabara ria tuokira ri ikoragwo na raini ya white karaini kau ka white gakorwo gakira nderevo ya tiriri ugithio uri ndugakire na ko karia kangi uri akiuma na kuria rago gaka ndugakire tareke ngurie mangiigi no karaini gaka kungithia atia ni ikuo thiini wa miturire itu na hau thiini ri ni tumbitwo na karaini gaka niguo na gatwaragiria gagatwira ndugekio na tungihota guthikiriria na kuteithia mwana kugia na mihaka ni undu mwagiriru muno undu wa gatatu teithia mwana gutuika self reliant kuma kiambiriria ndugu manjega erirwo atia iumaga ikuriro na muti urungagwo riria wiki kuria thi koguo ungiruta mwana gutuika self reliant na mwana arutagwo atia miaka iria minini iria twitaga ya chekechea mara graduate PP1 PP2 mwana arutagwo atia nigetha agie na mihaka muciari erutaga riria mwana ucio e munini kurimbo indo okorwo ni kanyamu ekira kauga sugar soap what ukajia kurimbo uguo nigetha mwana kamenyaga ndaruta mukinye handi ucokagia ha mwana ucio ni ajia kugia na kindu gitagwo mihaka na ni ari hota kumenya ndagera haha ni ndahitia ndeko ni ndahitia mihaka ni kindu kia bata muno na riria turiga na mahinda ni turirora mihirega ya mihaka iria mwana arabatara ni mihaka iriku mwana abatie gukorwo nayo atari aranjiriria kumagara angikorwo na mihaka iyo ona atukane na aria angi ni ariugaca arireherwo kindu erwo ungiria giki ni kiega auge no kiu tutiriaga erwo ni athekererwo kawe you ni mtoto wa mama wewe ni kijana wa mama auge it's all right your opinion but as far as I'm concerned I can't take this without any apology akagia na murugamo wake akagia na kirugamo kinene muno no mihaka no nginya ekirwo thiini wa muci tugaga niyo miri na kuo guthie cukuru ni mathagu tugaga mwana ri munini aheo indo igiri give them roots and wings to fly roots ni tarika ni mihaka eno tondu mihaka ikuite maundu maingi ikuite respect igakua gitio mwana ucio ni oi uria muciari aragirio ati muciari na mundu mugima ndaragirio ekeirwo kara kau ndakorotwo kiara giki ni gicogothi giki ona kuri undu ingi kwariria haha ona tutekuiguo andu mamenye ti kwega ikenje gukwariria ngigwikagwo undu ucio mwana kamenya muciari ndaragirio agikagwo uguo muciari aragirio uguo na gitio kiu ni gitio akamenya muciari akiariria mundu ndajagia kuga si tugifanya kiambishi si ati si ulituambia si ulisema that is rude na nitumaruta uguo mathukuru nitumeraga kiambishi si kionekaga uriria utai na gitio mwarimu ona nderagwo uguo tukamaruta uria mundu ageithagia mundu mugima mundu ageithagia mundu mugima anyitete guoko uguo ni gitio riria uthiete kumugeithia uguo na warikia kumugeithia ukaina iru kidogo na mundu uria urageithia uguo wewe mwana weka uguo ni aiguaga gitio kiu niguo akamenya wina gitio mwana akarutwo mihaka koguo ingita kugweta muciari uthikiriirie kwi mihaka iri very important mwana ucio abatie muhaka wa mbere ni age na muhaka twitaga physical boundary kwanza that one is very key very key onage kanini under one
mbere ya Adawan yes akorwo akirutwo ati ni kuri muhaka waku we ati hari ora occupy surface area ni haku au ni haku na gutire wikaraga honge riu ono ngirugama ndingirugama hau uri tondu ngai akombete na dignity na tugaga atiri na githungu na nigucoka ndaure physical boundaries determines who should touch you, where and when. Okay, no ngikuhutia guti mundu ngikuhutia oye wina mihake ikorwo ikiuga atiriri ni ukubatara kumenya no ngikuhutia wikana angikuhutia ko na angikuhutia niki mwana akiumagara oyo uguo ndari hindi akerekereria ndagitari tutanathie muno tondu ha ni very key tondu wonaga mahinda maingire airetu aria twandikite magaturutira wira ri ona nio makoragwo makihutia ciana ici na njira itari njega tondu mwana uyu ri ni agutigwo na ni akumuthambia na ni ukumwikira maundu maria mangi mwana uyu ringi ona ndoe nginya kwaria tukuhota gwika atia nigetha boundaries ogwo rauga mwana uyu akauga apana mama hafanyingi hivi na coke riri agie na ucamba wa kwira nginya nyina tondu no me mamba makenderio heho makwira atiriri ukiambia mam Ito tigatigwo na wero ucio akamba kenderio heho na mundu angenda gutua slave ainducaga fear. So tugwika atia haha under one as early as we can nigetha tuhote guthaitira mathina maria twina muthiko ici. Very good. Rure mwana ri no akorwo ari nginya handu ata developed language. Okay. Na ndari na vocabulary adequate tena ciugo ingiota kweretha uri oigire turamuciaria atiriri no ungenda kumenya uria gwatinda gwaku ono tari na CCTV ni easy muno ni huthu muno kumenya ona mwana atekwaria tuhuthagira toys. Okay. Taru ngijuria ndi counselor ri tu counseloraga twana atia mwana ucio uthia uga create a very conducive environment nake ukatuma muiguane ugacoka ukamune toys mwathaka ri ukanjia kumwirorera agithakia toy iyo witaga toy agakera kura ama ni kuwe ukamenya uguo niguo erirwo ama anyita toy amehinya ni ekuhinyitwo ono tari na CCTV ni ukumenya uria matinda na tungiona mwana akidiru na toy uguo ni tumenyaga akimikania na kumeikania ameikie na batharau na kumenya na kurora body language ukarora mwana ucio ararora toy uyu atia ondoka enda guko ni tondu ni erirwo uguo koguo muciari mbere agena ihinda riega ria kumenya mwana wake na gukirietaga time gukorwo na mwana nigetha akamenya ona mwana ucio angithie cukuru arumo ni twana turia tungi ni ukuona through toys. Toys ni cio iturutagira emotion riria kwina inadequate vocabulary. Okay. Tondu mwana ucio ndangihota gukwira yes no ni tukumiona through language. Toy the play actually tumitaga play therapy. Murataka nake uguo na kwi riki mwarimu ni amuharacire mwana ucio ni ukumenya undu wa keri no tuhote kumenyithia ciana ati ndungihota kunyitanyitwo ni anybody. Ka cross kau wakagweta ri ndikagwetagira ciana ria ndiraruta na boundaries. Ka cross kau kaugaga atiriri ati nikuonyeshe kitu na usiambie mama. Tukera mwana ungikaigwa mundu rongerera clause ino is not a friend, is an enemy. Nikuambie kitu nikuonyeshe na usiambie mama. Tukama sensitize this clause mamu athokore wagimara one mamu atuika enemy riu mwana ungimusensitize mwana angiheo menyo ni arimenyaga mihake igikirwo undu wa gatatu ni tumeraga mundu uria onokorwo ni kumuthambia mwiri mundu ucio uramuthambia mwiri mwana ni abatie kurutwo na mwana akerwo na mtu akikufanyia hivi ukumbuke kuniambia. Okay. Koguo reke mwana atuike murataguo no hote kurugama ta muciari that way nyura munengera mihaka tutanathie gicunje tondu tuguthie break tuthie gicunje gia keri ri aciari ni mekuga mihango ni meingi ndirainoka ndi munogu riu ndire na thaa cia kurora mwana na kurora toy ona ithetaguo ringi kwi andu mainukaga utuku koguo muiretu wa wira niwe wina mahinda maria manene tugwika atia tondu no muhaka tuthukume nigetha ciana ici irie na tuhote gutwarana na muturire na ni turamenya ati uria economy ikoretwo editu no muhaka tu balance but at the end of it all ciana ici nacio tutingikiruta wira ningi tiganirie ciana tondu turarera ciana very broken. Mwana nginya utarahota kwiyaria mwana wikiritwo guoya wanaigwa ona ciana
muciari arakinya mundu kana muiritu wa wira mwana ucio akanjia nginya gwithugumira ni uria endeirio heho tugicoka ikereka ria keriri ni ngwenda twambiririe hau nigetha tumenye uria tukuhota ku balance uhoro wa guthukuma gwitu na uria tukuhota kurera ciana itari na mawathe na mawonje ma ngoro uratwirorera kuhitukira Kameme TV ni njitagwo Nungari wa Muchai. Asante sana twi hamwe na ndagitari na ni tuguthie na mbere tukiaragia tukuhota ku engage ciana citu atia this holiday tondu ni nene muno ri ni maundu mariku makauka January mamenyete maundu meru tukuhota atia kurera ciana itari na nguraro cia ngoro na cia meciria ikaro hau no tutumire message yaku kuhitukira namba itu Facebook kana namba itu irahituka hau na Facebook onaguo tukorwo tukiaraniria kahinda kanini ni tugucokereria. Asante sana. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Of future light on the African sky, when all the kingdoms fall, I will rise on the African sky. Great is Nairobi, this is only by people on call with K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park. Making the date will be late Saturday, November 22nd, 2025. Get your tickets. It's gonna be epic. Give me a one away. When we are united, we'll be so strong. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-inĩ na ungikorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kimani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ ngatho muno ni undu wa guthie na mbere na gutwirorera. Niĩ njĩtagwo Nungari wa Muchai na ino nĩ tabarĩra ya humuka. Tũrathiĩ na mbere na kwarĩria aciari na ũrĩa tũkũhota kũrera ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Dr. Ann Kagunda, nĩ mũtarani wa meciria na kuona nĩ twakorwo twaria gĩcunjĩ kĩa mbere. Tene nĩ twa engage-agwo muno, nĩ tũgũtaha maĩ, nĩ tũkũhũra nguo, nĩ tũgũthiĩ gũthaka, twatindaga tũgĩthaka, mwana kũgwa rainũka mũnogu. We are living in different times. Tũgwĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ ciana iria tũrarera wamarekia in the society ciana icio nĩ igũtuĩka kĩndũ kĩega. Ndagĩtarĩ nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo wacoka gũtwĩra. Thikũ ici rĩ nĩ wonaga mwana waku ũngĩmuonia athambie nyũmba ũrĩa tweragwo mami agĩthiĩ akuga atĩrĩrĩ ndaiga gĩtheri gĩtherũkio kwĩ kũtaha maĩ ng'ombe cicaririo mahuti naki. Yani kuma rũcinĩ mwana ũcio ndarĩ handũ arĩikara ũguo engage throughout the day. No thikũ ici wonaga atĩrĩrĩ mwana waku wamũhe mawĩra ũkwĩrwo nĩ child labor atĩ tondũ kwĩna mũirĩtu wa wĩra agatuĩka nĩwe maũndũ mothe.
na nä twakorwo tå kä thiä mbå rä kä tå iga atä rä rä nä tå kå gä a na balance ya ũrĩa tũkũhota kũruta wĩra twĩ ta aciari na on the other hand tũrere aciari tũrere ciana productive mwana ũtarĩ na thĩna wa meciria ndagĩtarĩ nĩ ũgũtwĩra namba ĩrĩa ĩkuo thaa ici ya ciana kũrwara meciria nĩ nene mũno na ĩrathiĩ na mbere o ĩkĩongererekaga. Nĩ ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ tũkũhota atĩa kũ balance gwetha wĩra kũgĩa na family njega like a functioning family oho rĩ tũgĩe na ciana tũkũrera twacikia in the society nĩ ciana njega. Thank you muno. Maũndũ macio nĩ very relevant na nĩ mega nĩ tondũ nĩmo tũrahĩtũkĩra. O toguo waiga rĩ nĩ twarutagwo kũruta wĩra ona ndika nĩ twarutagwo kana twĩkoraga tũkĩruta nĩ kwĩmenyera tondũ ndigwĩciria nĩ ndonire njikarĩte thĩ tũkĩrwo nĩ mũrĩ no nĩ wonagio atĩrĩrĩ indo ithambagio ũkanengerwo wambagĩrĩra ikombe wa graduate ikombe ũgathiĩ thani ũgacoka PhD yarĩ thaburia na citiakĩrĩ cia kauru atĩ nĩ ũkũraga yarĩ cia plastic rĩu wakinya thaburia rĩ wĩkuo mũno rĩu rĩ matukũ maya rĩ Kenya reke njuge Kenya because mũndũ wanaumagara agathiĩ mabũrũri ma Rũraya gũtirĩ airĩtu a wĩra gũtikoragwo koguo kũrĩa tũtikanoige nĩ ũthũngũ kũrĩa gũtirĩ airĩtu a wĩra ona ũrĩ gũkinya ũguo wĩ mũgeni wĩragwo ũrarugĩrwo o mũthenya wa mbere wa kerĩ na wa gatatũ konio ũmenye riko yes rĩu koguo rĩ hau nĩho tũrorete na gũkũ tũrĩ rĩ nĩ twĩna andũ a wĩra noguo ti kuga atĩ mwana waku ndabatiĩ kũmenya ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ no nginya tũrute ciana citũ mũciari etĩkĩre kuma ngoro atĩ mwana ũcio gũthambia nyũmba na gũthambia haha rĩ ti herithia you're making them a better person yeah koguo twĩtĩkĩre na tũcoke tũthiĩ point number 2 to define wĩra nĩ kĩ na ndirikanie mwĩroreri atĩ wĩra wokire mbere ya kũgwa kwa mũndũ arĩa mathomaga Bibilia work came before the fall tondũ twatũngana na Ngai Genesis 1 arĩ wĩra-inĩ nĩguo Ngai gũcemania nake rĩa mbere kĩambĩrĩria ĩmwe yothe akoragwo gĩkĩrĩte apron ya wĩra nĩguo akaũruta no mũthenya wa mũgwanja akahurũka nĩguo agĩkagwa mũndũ chapter 3 wĩra warĩ kuo koguo wĩra ti herithia na rĩrĩa twaruta ciana wĩra rĩ tũtiramatua child labor because child labor nĩ athiĩ atinde kũndũ akĩruta mawĩra makĩrĩte no ngĩkorwo nĩ wĩra wa kũruga arĩrĩ na tũrĩrĩ ona korwo mwana ũcio arĩ grade 6 na 4 aruga ranji tũrĩrĩ hatirĩ iherithia rĩho ona cingĩcura mũciari ĩtĩkĩra mwana ũcio ũmũimpatire skills ũmũinvestire skills thĩinĩ wake ũmũrute kũruga na mũgathi kitchen ũmũrute kũhũra nguo nginya mwana wa mwanake tondũ nĩ arĩthiĩ college kwanja hau mũno gũtigagayanio atĩ mwanake ekagwo kana mũirĩtu tondũ athi college rĩ arĩrĩ akũ ona utakuwa nĩ athiaga ũgeni ona kona nĩ athiaga ũgeni na nĩ athiaga kũndũ mũndũ ũcio nĩ arutwo atĩrĩrĩ basically rĩ kũrugagwo ũguo na thikũ ici rĩ kwĩna YouTube ona handũ ha gũthiĩ maũndũ mangĩ ma media rĩ ndũthiĩ YouTube ũruge na YouTube na nĩ mareka ũguo wahota kũrugĩrwo nĩ mwanake waku itumbĩ ũrigwo we warĩkũ nĩguo tondũ we ũyũ gũkaranga ũrĩ garũre ararĩkĩra indo ũkona atĩrĩ mwana ũcio ti therũ nĩarahota kwĩrũgamia mwana ũcio ũramũrora ũguo ũkamenya atĩrĩ angĩgathiĩ bũrũri mũgeni rĩ ndakararĩra nyakahota kũrĩa koguo aciari tũrauga atĩrĩrĩ nĩ twĩtĩkĩrei atĩ wĩra ti herithia na mawĩra marĩa marĩ ma mũciĩ rĩ nĩ matige kũrekererio mũndũ wa wĩra tu na ningĩ no wega kũrora atĩrĩrĩ nĩ batie mũndũ ũcio wa wĩra ihinda rĩrĩ nĩ moka marĩ othe marĩ ana nĩ ndĩramũbatara o ũrĩa tũkũmamenyeria ũrĩa tugire rĩ noguo marĩ na tuge atĩrĩrĩ ciana nĩ iregaga na no igũthitange ciuge atĩ nĩ ũraciherithia mũririkane athikĩrĩria atĩrĩrĩ atĩ ngoro ya mwana ĩthaĩkanĩtio na ũrimũ oneagwo mwana ũguo kuma labor ward athaĩkanĩtio na kĩrĩa tũnyitaga mwana no ũmenye thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwana ũcio wĩ hau nĩ mũthayũkanie na ũrimũ na marĩko makaiga nĩ tigithũkanagia na ũrimũ nĩgetha amenye atĩrĩrĩ gũtirĩ mũtũrĩre agatũra thĩinĩ wa thĩ atekũruta wĩra nĩguo koguo angĩũmenyera tene na acoke kũmenya koguo ndĩra request aciari atĩrĩrĩ mawĩra mamwe rĩ nĩ tũ engage ciana tondũ idleness nĩyo ĩra cause mental illness nĩguo nĩyo ĩratũma mathiare ndonire mwana ũngĩ erĩtwo nĩ arĩa angĩ na nĩ kwĩrwo
ari akerwo ati waigua wina stress no arakario ni mundu kwari hindi ya holiday ngireherwo tondu ni ndi counseling njikaga I have a center okire muciari agitiga njira ati no akiaria mwana uyu ri umwire arute furana urore moko ngiruta furana aruta furana muiritu ucio ndeka moko uguo ri erengete guku ngimuria werengire niki ndekuitha yani ndarakario ri nie njoyaga kanyoi ngerenga ngimuria wikaga uguo ni unduke ati ndona thakame kiuma ri ngaigua ndi relieved nore ko neko athiete internet akaigua ndu nimekaga uguo gotiri handu thakame guikuruka irokanira na stress ni gwiciria ngimwira ku ni gwiciria tukirikanira na agiuka wega ngakiuga atiriri ni mathire mona tundu tatu agikona ihinda ria gwitinia ri ni tondu riri irio ci metha-ini no gwitinia agikona ihinda ria gwitinia tondu riri ni mwarire uriri ena mahinda maingi korwo twahota kugayania na ndire wagania wira ona kawira kanini ngania no uri kona ciana icio ni twiciragia matirakena no maiguaga wega ni maiguaga wega na waini woka ri reward reward ono ko tu ikindu wa murehera ri huthira ciugo ku reward irio ni itinahia cicurire mwena umwe no ugicirio kaiga atiriri ndiraigua wega ngiria tuirio twa mwana turugire wega na wageria gutanuka itiratanukika mucere no mumu no tondu kwina rucio utige gutigia no utige gutithia ona ningi mathukuru maria turatwara ciana ni turatwara ciana thukuru na tukaiga iria njega muno ni iria mwana tangi kirondo iria kwena andu a wira okay no makorwo andu a wira makorwo kuo ri no hakorwo na ihinda mwana ucio angiikira kaundu hagatigio handu hanini hake hakuikira ona njugaga atiriri ndagitari kwi maundu maria we wikagira kiumbe personal yes gutari mundu utangigwikira undu gutiri mundu koguo ni wega kuma prepare na turio hau ri kuratwika millennials nio mena trauma nene muno tondu tungirora ri twarerirwo uguo tukugaga wira muingi na kuhurwo kwi aciari mahuraga mundu kaigua nginya ni acuririo akuimwo irio ni imiro irio ni ikirio kirumu kiiyuire mbea nginya ugaciria muciari uyu tiwe wa guciarire so that trauma ri ni turaremwo ni kubalance wendo uria tondu aciari hindi yo ri just because ni aguciarite ri ni wendetwo thikũ ici nĩ tũrabam ciana no kamwĩra nĩ ngwendete ĩyo kuuga tondu kwĩ aciari aingĩ muno matarĩ maigua kwĩ ciana nyingĩ muno citarĩ ciaigua aciari makiuga nĩ mamendete na kũratwĩka atĩrĩrĩ harĩa tũgũ strike balance njega ya uria ithuĩ twarerirwo na bara ĩyo na responsibility nyingĩ muno na rĩu ningĩ nĩ tuoka nĩ kũrera tũrarera. How do we strike the balance ya kuga atiriri mwana uyu ndikumurera uria ndarerirwo of course na bara icio na ki tondu thiku ici ri ona ciana ni ikuragia ura shout niki why shouting which is very good tondu they are very vocal ni wega ku express no ri uri tukerwo trauma nyingi ona ngirora namba iria nene millennials nio mararera ciana mari wiki ihiko ni ciaremire tondu ringi bara area na trauma area ya unini ri mundu ndari ahona wa keri ri we are Africans na ni dra challenge andu to embrace counseling tondu tugaga ni uhoro wa thungu no reality is here ati ni rimwe ni urabatara mutarani tawe ugathiaga guteithia toguo uraiga kana kaugete mangaga ugicoka ugikahota gugateithia na gakiagira yes riu ri ni wega ni kwenda twarie uhoro uguo wa millennials tugwika atia to balance how tugutia haria ha balance njuge atiriri utiganu wao na ithui we haha njuge na githungu njoke ndaure we grew up they are brought up okay that au ni hotiganu uri all right ithuĩ nĩ gũkũra twakũrire anita gũkũrio marakurio koguo aciari aitũ rĩ ona tũtegũthiĩ kũrĩa maringagwo tondũ ũcio ndwarĩ ũgĩ gũtũikia kũndũ kwĩmbĩa na kwaga ithuĩ tũimagwo iherithia tũtingĩcoka no kahingĩrĩrio nja ũtukũ nĩ na nĩ ũtukũ na nĩ ũretigĩra mogwati marĩa mangĩkorwo nawe rĩu rĩ ona tũtegũcoka hau rĩ harĩ na handũ hangĩ hatangĩcenjia no nginya hathiĩ na mbere tondũ thĩinĩ wa transition kana matuĩka ma mũtũrĩre nĩ kũrĩ what continues and there is what breaks okay hari kindu tukweheria tutingithie na maherithia maria na tutingimarera uria twarerirwo iyo ni no nginya yage guthie na mbere no ya andu no nginya hathie na mbere continuity in life in terms of values okay ta uhoro wigie
mwana guikara wega na kuruta wira, that's a value. Yes. Diligence, keo, mwana uri keo ndagamuthambia. Na uhoro ci wa keo ucio ona tungithiko ona tugie na ruciaro ruretwo atia. Iyo ndikari replace. Okay. No ningire no ngakiuga atiriri ithui ni twarekirio uria mekaga twota kugucia uria mekaga ri ni uririkanaga kanyamu getagwo ndingoingo ni ndingoingo yohagirirwo riri twe na thari twatinda tukienja ndingoingo ndingoingo yohagirirwo kuguru kumwe kauthi ikaikio iguru igathie ikionaga tari werathie na no menyite ni umihundite aciari aitu uguo niguo mekaga magahota ni matunyitaga no makareka othie no ni moyo we grounded ungithie muno ni ukugucia mangiono thiete handu horu ri ni ukugucia riu ithue kiria tureka ri tutire na karurigi gaka koguo ndingoingo ri wiki yatua kugwa kundu kuritu kwa drugs tukamikora ku ikite ati tondu muciari ndariho koguo muciari ena wira wa kumenya atiriri mwana uyu ri maundu mamwe ndari arahota kufathom gatire marakura koguo ndingihota kumurekia completely ningumunyita koguo muciari no nginya create time ona gatagati-ini ga gwetha mbeca nganyita ciugo ciaririo ni mundu akiuga atiriri wega muno let us not invest for them but invest in them. Okay. To balance the two. Ningumethera indo cia rucio ndimakire nyumba cia gugakomborithia na tondu icio muno gitua kuga indo ta icio nicio iratwenyeria muno tukariganirwo ni kugia no ugerereki wao thiini koguo ungi create time tumitaga quality time not the whole day. Yes. Tondu no nginya uthii wethe no wina kahinda na ni upapacite intentionally weekend no twatinda na mwana wakwa ngamuruto no mwana ucio ni akaririkanaga ati nurikana hinde ya mamu adutire kuruga cabaci nurikana hinde twatindire ukinyonia kina na hatiari hinda inene but it was quality. Yes. Kana kare kanini aciari ndimwire gagikurugarugira haha ciero-ini ndugakerethe ngadi munogu kwiragwo kavarugarugire ciero-ini tondu kwindi akarugarugira ngoro niguo arugaruge gukwa gwikite kiundu urire wi wiki kava hindi yo nigetha hote kumwe na mathie magikuraga mwana ndagimaraga tukera ciari atiriri parenting you will never go on leave na ndiri retire tondu muthi ona ndina miaka yakwa ri ndaikuruka na hake mbugu kora maitu ri anjitaga mwana nyingagira kanjira atiriri aba wethambe moko no watho-ini ana kithaba kaje wethambe na thabuni na ndunekera burana riu karigwa atiriri riu nie miaka yakwa ri no we ndarona mundu mugima arona mwana koguo ngera ciari tutikanoge wira woreri tukarutwo guo ni karumbeta kauhwo hau niho tukarikiria no tutiririkiria tondu mwana ni arikia form 4 koguo ni tugie ina mahinda tukacokereria mwana muthuri agoka karia na ciana na ni wega tuguthia wangi ngiugaga mundurume ni ahotaga gwikira manhood undurume ona ni ho gwenda gukuria. Haya ni ndakwira namba nene ya millennials ni singles whether ni muthuri urarea ciana kana ni mutumia ni nyonaga ithenya inene muno kuri mucie utari na muthuri na ni challengeaga angikorwo nduri na muthuri ri caria muthuri mundu urakiona ena wigiririkire agakoragwo ati ni aragia na time na ciana ciaku which is very important kuragwo muthuri ni mugambo na ni kindu kia vata muno ni ndirikanaga ndi munini ri baba angiatonyire nyumba ona ndiarora ka murango ni muhinge to ni uramenya Joseph ukoma wega muno no ru atari kuo ugucoka huona maita ikumi mutu atinda hau ni ukwitigira muno riu ri tondu athuri aitu aingi unfortunately ni matahitwo muno ni unyui wa drugs na njohiri tugwika atia batara hihi besha no still mwana uyu ni arabatara ithe na nyina nirikio mwana ri ni tugaga rimwe ri ciana igiri tinginema tukira riria twi tunini ri wira uria uraruta munene kana thina uria urona munene kumuria ni munyure curu ni mwekire homework ni mwithambire ukaimure tugakome ona mukahoya na gakahoithia wega muno reke ngwire kwi miaka yukaga uthie kumwita arie akwire atiriri
rĩagai ũkamũria ndũkũrĩa niko sawa arĩrĩa ihinda rĩake ciakinya hau aciari aingĩ especially atumia nĩ makona nditi nene especially mwana wa mwanake ũramwarĩria waria rĩa kerĩ o ndegũkwĩra no ũrĩa akũrora akwĩra mam nĩ njiguire rĩa mbere ndũbatiĩ kuga rĩ ruruma ona nĩ ũmwĩtigĩra atari kwa jaru mwana we grade 9 nĩ araruruma tondũ nĩyo current form 2 rĩu kwenda kuga atĩrĩrĩ andũ haha nĩ arenda tũrore mũno wa mbere society rĩ ndĩrĩ yaga role models onokorwo nĩ irerwo itirĩ kuo rĩ tugaga atĩrĩrĩ aciari ũngĩkora we wiki recruit other people to parent with you mwana ndareragwo ona mũthĩ ũyũ kũrerwo ti kwega kũrĩ ona mwarimũ nĩguo kũrĩ ona mwarimũ mũtumia ũngĩrora mwana ũcio na mwĩrora na no ũthiĩ cukuru wĩre mwarimũ atĩrĩrĩ mwarimũ we mwana wakwa wa mwanake rĩ nĩ ngwenda ũmwĩre ona nyina ndarĩ area no we wĩ mũtumia rĩ ta handũ haha recruit other people to parent moige ũrĩa ugaga no moige in another way nĩguo mekuga ũrĩa ugaga no ũkona mwana ũcio nĩ agarũrũka tondũ erwo nĩ ũyũ na no ũrĩa ũramwĩrĩte ira ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ nginya kanitha-inĩ na especially andũ a ciana iroka kũgimara cianake na hau nĩho ndĩragwa mũno harĩa mwana wa mwanake aroka kũgimara ona thiĩ kũgimarĩra thukuru kũrĩa matwaragwo kũndũ kũu nĩ maragĩrio mũno mũndũ ũcio andũ acio no nginya akorwo na mũndũ ũkamũrũgamĩrĩra akiuma thukuru ĩkũu magimaragĩra ĩrĩnda gũkahonera mũciĩ kũgĩa na mũndũ ũngĩrora mwana ũcio ũmũrute kanitha-inĩ ũmũrute ayatĩ-inĩ mũndũ ũcio geria mũno wĩ mũciari especially single mothers gũtũria relationship na mũndũ ũcio atĩ mwana ũyũ angĩthiĩ atuĩke nĩ arora thukuru no ũcoke harĩ ũyũ wamũtiririe ũmwĩre atĩrĩrĩ waku rĩ nĩ manyitanagĩra mũno ekũmwetha ihinda rĩake no ndũgekere gĩcanjama na cira atĩ ũmwĩte sitting room atĩ ũgoka rũciũ ĩ mũikare ona niĩ ndĩho mwana ekũma no ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ na mũndũ waku ti kwega hana mũndorere nĩ egwĩka ũguo that is what we call recruiting other people to parent with you ona mwana wa mũirĩtu koguo nĩ njũĩ ti kwega na andũ nĩ marateana no gũtirĩ ndĩ kwagaga matigari ma andũ ega mũtũrĩre-inĩ mwana wa mwanake njuge agĩcoka mwena ũyũ rĩ nĩ abataraga mũndũrũme wa kũmwĩkĩra ũndũrũme tondũ ona ingĩgeria ndũngĩhota basi ndikamĩona tiga ĩrĩa yũkaga atumia makinya mĩaka 50 nĩ magĩaga reke tũtigage gũthiĩ hau tondũ reke ngwĩre gacaburano kau wĩnako ndĩgathira ũgakenere Eka kũra nĩ tondũ mwĩrĩ nĩ wagĩa na hormones ingĩ nĩguo nĩ wagĩa na hormones ingĩ gacaburano ona ũtathiĩ ũrĩrora nginya mũtumia mũkũrũ agĩthiĩ gwake akubagia thĩ ũguo athiĩ akahora nĩ rĩrĩ atua kwaria rĩ ũhoro mwana wa mũndũ reke ngwĩrora gwathire hĩndĩ ĩmwe ngĩona ũgĩ mwana wakwa ũmwe wa mbere akinyia mĩaka agimara ithe agĩthiĩ handũ nĩ athiaga wiki ng'ima arĩ 8 nĩka 8 rĩu twetirwo hau sitting room na ciangĩ nĩ mũirĩtu ũcio ũngĩ naniĩ heane ũguo no ũteithĩke ngĩona ithe uga atĩrĩrĩ mũthenya wa rũciũ arũme manjagia kuga na nĩ cingĩaga mũno na mũthenya wa rũciũ nĩ ngakorwo ngumagara na ngũthiĩ wiki ng'ima ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ inyuothe rĩ ndĩramũtigĩra ũyũ ngĩrora mwana wa 8 ngĩrigwo rĩu tũratigĩrwo ũyũ na reke ngwĩre akĩrwo amenyerere mũciĩ mũthuri ũcio arĩ na ũgĩ tondũ nĩ amenyaga rĩrĩa nĩ kĩndũ arekĩra he mbegũ arahanda hau nĩ cindano irathecanwo itangĩthecanwo nĩ mũndũ rĩrĩa okire rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ ndonire mwana ũcio gwakinya thinacara na kuota na kwarĩ ona riũa ndonire yo ithia toci haya nĩ ekũhana mũthee akĩũrũra kũu na akĩrĩkĩrĩria na ngĩti acagĩũka nyũmba akĩmĩiga na no ndĩrona nja kũrĩ ona ũtheri na akĩndora nĩ ta kũnjĩra atĩrĩrĩ nĩwona I'm in charge atũririe ũguo nginya ithe agĩcoka rĩrĩa ithe acokire rĩ na niĩ ngĩoerera ngĩmera atĩrĩrĩ tũkĩrĩa nĩ ngwendaga kuga ũndũ tũtanahoya
nĩ twari nĩ ngwendaga kuga ũndũ tũtanahoya rĩrĩa wathire gũkũ nĩ watigirie ng'ania na nĩ ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ aroyaga toci o mũthenya akorũra gũkũ tũratũire tũiguaga twĩ very secure reke ngwĩre mwanake ũcio ndonire ahũra gĩcimairũ niona wĩra nĩ wa Edi na ndaririe akĩhũra gĩcimairũ akĩrora mwarĩ wa nyina akĩrora arĩa marĩ hau aigaga atĩrĩ na ngoro nĩatuĩka mũndũrũme kũna nĩ moĩ arario rwakwa anyway manhood must be put there the men arũme aitũ nĩ maumĩre marere ciana nake mũirĩtu nĩ endete kwendwo nĩ ithe nĩ eragwo njuĩrĩ nĩ njega wona waiyũria gĩkombe gĩake gĩa kũmwĩra njuĩrĩ nĩ njega ndakerirĩria kwĩrwo nakũu nĩguo nĩ tondũ nĩ wamwĩkĩra that esteem koguo angĩkorwo nĩ mwatiganire na mũndũ tondũ nona haha he ndigano ciana nĩ ihũthĩkaga mũno kũheria mũciari ũmwe angĩkorwo wĩna tũirĩtu tiga gũtũtunyũkia. It is very important. It is very important. The same applies kuri tuhi na manyina mao. For healthy living. Yes. Wona wamutigithukania mwanake ucio arerwo nĩ nyine wiki nĩ agakorwo na thĩna. Hakorwo na thĩna atĩrĩrĩ aikagũra na rĩ akagũra mutumia kana nyina akagũra mũndũ a expect ahane nyina ndakamenya mutumia ngota kuga atĩrĩrĩ areretwo nĩ mũndũ ũtarĩ na mutumia ũĩ ku provide everything koguo rĩrĩa akagũra na rĩ akenda mutumia wake a provide everything kila kitu angĩgetio mũtu akarigwo kawĩwe akararama mũno kwa njarigĩtwo one mami ndetagia mũndũ tondũ ndonire ũguo nĩwe exposure nake mwana wa mũirĩtu ena nyina angĩkararamirwo rĩa mbere nĩ mũthuri nĩ kũrakora ndoĩ mũgambo ũcio rurumaga na ndoĩ mũthuri nĩ augaga indo ici mũigĩte haha na itirĩ ho naga ici mũigĩte haha nĩkĩ gũkũ gũikarire atĩa akaigua nĩ kũharacwo tondũ ndamenyerete ngwenda kuga atĩrĩrĩ rekei mwana wa mũirĩtu na matukũ maya nĩ ũndũ wa tekinoronjĩ ona waga kũmwĩra ũhoro wa ithe marĩ na njĩra ya gwetha marathiĩ magetha marĩtwa magagugu na makamuona ngwenda kwĩra aciari atĩrĩrĩ hatirĩ bata wa gũte mwana waku mwana ũcio angiuga ithe oke graduation tiga ng'ano nyingĩ angĩkorwo nĩ arenda ĩtĩkĩra oke tondũ rĩ program thinacara yathira rĩ o mũndũ agathiĩ njĩra ciake nĩ yagĩthira koguo ti kuga atĩ nĩ kũmũcokania nĩ ithiare tondũ rĩrĩ ndomu nĩ kũrario nĩ marario makoigania baba itũ rĩ mwana ũyũ nĩ araigua ona nĩ inyuĩ mwahĩtanirie mwana nĩ innocent mwana ndarĩ hau na tugaga atĩrĩrĩ tiga kwaria mũno ũru ũrĩa ũngĩ mwana ũcio ũrĩa wamenereria ithe noguo agĩaga na curiosity ya kũmenya kana ithe arĩ mũru agathiĩ kũmwetha nĩgetha amenye atĩrĩrĩ arĩ mũru ũguo wamenereria nyina mũno na kanua nĩ akenda kũmenya atĩrĩrĩ arĩ mũru ũguo akanjia rĩu kũmwetha tondũ nĩ watuĩka wa gwĩka ũguo ĩtĩkĩrai kũmenya atĩ thĩna ũcio nĩ wanyu inyuerĩ na Ngai amũteithie kũũsolve no ciana mũreke ikũre in a healthy way na tugaga nĩgetha ũrere mwana mũgima wega wewe mũciari kana single kana ti single wambe hone kuma ngoro wĩtĩkĩre heal from within we accept ndagire kũhika nĩ ũndũ wa mwana ũyũ ndagĩa ndeno na mwana ũyũ nĩ mwega koguo ndũkamũmene njĩra kuona mũtumia ahũrĩte kana gake gakahĩ gakahũrwo gakaremwo nĩ gwĩtwara ngĩmenya ũyũ ti mwana arahũra ũrĩa warĩ ithe tondũ ona no koni kana baba wao rĩu cura ĩramũririkania mũthuri ũcio kwanja rĩu makinya teenage anake nginya ũrĩa okaga gũkũgeithia arũgamĩte arũgamaga ũrĩa mũndũ ũcio arũgamire rĩa mũico wamũrora ũguo ma ũkarigwo Jehova Ngai wanjĩkire atĩa mwathani waregire kũreka mwana mũgĩthiĩ nake rĩ andũ makoragia nĩ waku ndakũhana. They remind you of the obvious. My sisters, I want to tell you, if you are a single mother, heal from within. No menye mwana ũcio nĩ ũtonga waku. Na Ngai agũteithie nĩ tondũ nĩ akũhete. Ũmwĩrage nĩ wega. Koguo tigai kũreka maũndũ maya matũnine. Rekei tũrere ciana nigetha igacoka gũtuĩka na ndĩkĩ na kuga atĩrĩrĩ ona nĩ ndĩ na mũthuri rĩ ndingĩkorwo ngĩmenya mwana wakwa akaruta mũthuri ku
ndungimenya ndingimenya akaruta mutumia ku angigathie kwa mundu single ndingitigira angikorwo ni turutite society uhoro wa kurera ciana wega wira witu twi kanitha na turi atarani ni kuruta mundu uria angirera mwana wega tondu mwana ucio no ake gwako niguo. Thank you very much Daktari Ann Kagonda ni twari maundu maingi muno na ni ngatho muno na ni tugu challenge aciari please rekei tutige kuruta mang'uri na ciana mang'uri na ciana citu ndanona ciana ona guku TV ni ukona ciana ikigucanirio na ciana ni turagwo muno ngoro tondu mararigwo atiriri aciari makindehire eri niu ona ciana igicokia ikona tari cio ciarehire mahitia kario matumire matigane rekei tuhone na ndagitari tuhinyiririe muno uhoro wa counseling andu mathie counseling trauma icio cithire nigetha mwana ucio akure in a very good environment nigetha rucio rwao ri rugakiagirira ni wega muno ni undu wa guikarania hamwe na ithui ni njetagwo Nungari wa Mucai ino ni tabarira ya humuka guku ni gwa Kameme TV reke turi bureki ithaa riri ringi ni tugukorwo na ndagitari ungi tukiaririria uhoro wa thina wa mahindi. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ